So ningesema tutulie, na tutulie kwa amani. Tujue Kenya hii ikiwa kama Rwanda, watu hawezi ishi. Watu walileta mzozo Rwanda, watu milioni 1 wakaangamia, na wameweka museum kwa sababu ya kukosa amani. So wa Kenya, mchunge midomo yenyu vizuri sana, kwa sababu midomo inaweza leta vita katika nchi. Wewe unachochea kidogo kidogo, lakini huo uchochezi utalete vita, si ndio? Tunaona watu wengine wanatukanana, na wanatukanana kila siku, na mtu mwenye anatukanana, hata ukimtafuta unamkuta kwake nyumba tu, hana pahali anatorokea, ni mdomo tu wako naye. Sasa hii si mdomo tunakuwa naye, sasa ni vitendo. Kugana gwe jamadhai jomadhai, na tushikana na makabila zote za Kenya, tuwe kitu kimoja. Na wale wanya Kenya mara mbili waambiwa si wakati huu, wakati mwingine, sio wakati mgani huu. Anatiguo mwauga murenda ng'ombe liko tanyodia inaguo kwa la murenda ng'ombe lakamo mwathani andu mathini aya tanyodia ile gara murenda lakamo kururia anga ni urata hando mutigwa ndara ila muruke andu matekwendera ina muruke ta guoko iguru ina muruke na nira haicwo mutikwenda guoko iguru mundu urenda ai kai muhana athia irigiciara haya macio ni nyuo mauga nyenyo magate ni nyuo mauga na majority niyo yathana niyo gĩathanaga kana tiguo father ni ndakuona ni gucira iko na Ngai akurathima muno na murathime nie ndio ndoguga ngabana andu aya aria mekuremwo ni kuinduka umarangire maruge mwaka kahora wega mainduke kahora kana tiguo matuge nĩ thai niki na ndeto icio twaria ri mundu acinyite wega ati turenda thayu wendani na urumwe. Mboco ya gwathe andu magekate mboco ya gwathe andu magekate he rwimbo rwa mau rwa iniro kiuga mboco ya gwathe andu makenyuma mau ta nirugame hau mau mbeca cianyu mau nĩ ikuonekana kana tiguo? Mbeca cianyu memorandum yanyu yothe caria ũrĩa mũgũkinyĩra ngabana wa Laikipia nĩgetha amenye ũrĩa mbeca cianyu igũkinyĩrwo na kũu igũrũ na akũrũrie na arĩa angĩ. Nĩguo kũrũria nĩgetha mũgĩkinyĩre andũ arĩa mena kũu igũrũ. Mbeca cianyu nĩ ikuonekana, tahũrai makobi, nĩ ikuonekana mbeca cianyu kana tiguo? Na turonire mundu no onire 70 million ciagaywo wega king'ara, ona gũtuĩka nĩ ũramũririe megwĩka atĩa. Ngai amũteithie tondũ mbeca icio ciakinyĩrĩirwo nĩ maithe manyu matiacionire, rĩu ici nĩ ciana cia ciana cia ciana. Ngai aromũteithie na mwĩke wega nĩ mũgũciona mtazipa. Kwa hivyo tunasema amani kwao mwaka mweru tuingire na amani kwa watu kwa sababu mapenzi ni mema. Kuna wale wamesema tutafute sijui president, tutafute deputy wake, tutafute Rigathi, tutafute Uhuru. Kazi ya chairman ni kutafuta kila mtu. Taratibu ni kutafuta kila mtu. Wangapi wanasema tutafute wote? Wangapi wanasema tutafute wote? Taratibu Ginyayo ina muruke. Kijana msafi.
nginya we na muruge tumicarie ciothe we ni raturumaga munoka we ke twambe kurekanira ha kijana uri oke kijana uri oke uka tuike handshake gavana ndo wana makoretwo makiruma njama muno haya tondu mathire kwa Munyoro makirugirwo mburi makirugirwo ki niguo kana tiguo chamano wajeriria atiriri andu marwa ni kwa kumenyana riu haria tumiario twaikirio guo hindi iria ciaca ciahiuhite muno marakara magicoka makihwa na tukigia na gikaro no kinjira kaundu nginyitirira na ni kana ndakwiririo kinyitirira na ni tuthiite wega chama turathie wega aya marauga turumirire riera irahaicwo irakate turumirire na inyo marauga ire njoki kana tiguo wikinya February ri horo gugitua no gwikate no gari ni ndirauga akiri andu marauga nawe ni ukoretwo na kanua na gwiciria goko ni tuthinjite mbegwa na aria toko ni undu wa kuhuta mĩciĩ ĩngĩ mũthiaga atĩ mũkaroka tene gũtikoragwo kĩndũ gũtikoragwo kĩ andũ meragwo mebange mbũri yũke ona mbũri gũtirĩ rĩu rĩ andũ aitũ mũtitige maũndũ maingĩ kana tiguo ona mũndũ angĩrũgarũga haha auge gũtirĩ gavana wa Laikipia rĩ ona atindi akĩnegena harĩa bara rĩ gavana nĩ ekuma rutai wĩra na gavana rutai wĩra na mũndũ ũrĩa mũthure kahinda karĩa handũ harĩkũ nĩgetha kahinda gaku gakinya rĩ ũkĩrenge ũrĩa ũrĩ tondũ nyamũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku ĩrĩa ĩkĩ ĩkamagwo ĩrĩa ĩkĩ atĩa nyamũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku ndũngĩhota gũthiĩ gũkama nyamũ ĩgĩikagia mateke ĩrĩa ĩ njoku nĩwe ĩrĩa tarĩ tondũ niĩ njĩragwo ndĩreragwo ndĩ irigo rĩ we ndĩtagwo kĩ ndarutire kwĩrwo ndĩ irigo kĩndũ ta 30 years ago na bado no thiaga na mbere rĩu gakiuga atĩrĩrĩ ũngĩcemania na mũndũ akwĩre atĩ nĩwagĩrĩire rĩ akwĩre nĩwagĩrĩire ũngĩka atĩa githĩ ti mũbangane nake mũbangane na mũndũ ũrĩkũ ũcio ũrauga nĩwagĩrĩire rĩ bangai nake wĩ kana tiguo atĩa njoke njũrie atĩrĩrĩ atumia tondũ nĩ mũcaragia athuri rĩ mũcaragia kĩ mũcaragia ũrĩa mũthaka biũ kana ũrĩa wĩna kanyamũ mũhuko kanyamũ kau mũhuko nĩko karendeka nĩ njeci ĩno watho wa hiti namba 7 gatikarekwo gathiĩ watho wa hiti namba 7 nyũmba itũ watho wa hiti namba 7 kĩndũ kĩoneku gĩtikwenda mũhũthia ĩno nĩ njogu ĩ haha mbere na ĩna mĩguongo ĩna kĩ ũrenda ĩthi kuona mĩguongo ĩno yothe ĩthi kuona mĩguongo na ũcoke ũrĩre ng'aragu na nĩ ũthikire mĩguongo ai hapana hapa njogu nĩ yambe ĩrutwo mĩguongo yo na kĩrĩa gĩothe variable tũcoke tũrĩkanagĩre thutha-inĩ tondũ nginya kahinda ga uchaguzi tigakinyu kana tiguo mũndũ witũ atĩa ũguo tũrauga na tondũ niĩ ndĩna ciana nyingĩ gavana no mũhaka njikare kwĩ harĩ ithe ũrĩa wĩna irio cikũhota kũhũnio ciana ici kahinda karĩkũ ndo mũhaka nda mũndũ wĩna mwana nengere kĩ mũndũ wĩna mwana nengere nyina haha hatirĩ itherũ rĩ handũ harĩkũ hihi nĩ kũbangana nĩ gwĩkate na tondũ jeshi mũtũraga mũrĩraga thĩna rĩ mũrĩraga kĩ ta haha harĩ na andũ mena indo matarahota gũtũmĩra rĩ githĩ ti irute wĩra
nirute wira mwambirie gucaria gavana wa Laikipia kuria ri mucarie deputy wake kuria ri tarau makite muno guku ona ndire ndeciria gwikira rami gavana ndiwikirite rami guku nginya kuria ndoka na ndage kuria ona ni kwambite kurigwo niku tondu ndi barabara ciothe ni cenji na ciacenjio ni gavana kana tiguo waguku we twekire mucemanio nawe kuria Kirigiti kuria mucemanio ucio wari Keno 1 riu wetie Keno 2 Keno Kimorori patron ana wa Kiambu kule kukururia Kiambu nwathikiriria usponsor micemanio ta 10 nigetha tukutambure kula Kiambu mwena wa Njohi nwathikiriria wa Njohi ni wetikira tarora ha uge kana wetikira micemanio 10 etikira ucio ni etikira ne gwetikira muko ni muritu ni ucio ni mwaki wa kote we ni mundu wina ndege yake ri taru ndoka nguitwo ni ndege uguo ta day passenger na ni ndege ya mwanake oye thank you no coke America kuri urari ugoka hindi ya githurano kure kura ciothe citiara ci ndani kabisa turathikiriria ithuĩ twaragio ũrĩa tũrenda tondu hatire handu tukoragwo tukiria kwa mundu turathikiriria hatire handu turiaga kwa mu riu ni twambiriirie kwihe irio twambiriirie gwikete tena tutirekagira nginya tai riu ni turekira ki tai na ti ya kugurirwo ni mundu riu ithuĩ tutiri ya kubangwo riu turi ya kubanga mau muthenya akihuruka haria maundu meru maciarwo tiga ni undu ndege ici iraturia hakiri ati ni undu wa riera ndiki ira no njuge thiagai ikiate ithiagai tondu ni aturia hakiri ti mathaa rera ile tito gavana tuthondekere airport guku tucigage guku county tucokagirwo county mundu kuriku na ni twacokia ngatho tondu county government ya Laikipia yothe ni tande mionete guku kuma gavana senator deputy MP mothe kuma Mwangi wa Kiunjuri kuma Mwangi wake ndi atu supportete Jeni Kagiri ni atu supportete mundu gwitwo Kinyua no atu supportete ni aronire ka handu wira timwira wako timurwa wako bangana no ateithiririe ndi hindi ya thina nginyathu ni nyitana kana tiguo na kiria kiega muno ni umenye uria mukuruta wira na andu yaku nigetha mufaulu ega kanate ni ndikwenda kwaria muno tondu garuye nyamuno ni ona gotuko hamoka burare Brandon ukomia burare tutumia burare ucio ugo mundu kwenda gukoma hano akome no akome asironga asidora thukia kindu na ndarahutia bendera na wina thigari nyingi gavana ni twaiguithania kana tiguo ni kwega muno na tutire itharu tutire itharu tarege cute giki giki nikio gikuruta wira mautike Kenya Jacob gicuthe giki ni kia kurathima twarathima nakio muthe athie tha we tamutamburukie guoko tamburukia guoko na kundo andu a media ukaiha iguru nigetha muone mbica iyo uone ciama ni uraria wa Mount Kenya region Mount Kenya region yakiaria gutiri mundu ungi wagene gukorwo akiaria ikana ngia gavana na akorwo he kwina ciama ni wa Mount Kenya no tucamanie kiharo
oya ibishe goko we nikuri kiendelea mutioe biseo mutumire ginya mutumire ginya president mumwire ndo makinyire makinyi haya baba nerathire baba nerekire athe na baba atanathie bado no ahuririe thimu tone ni iba yakwa kule Karen akinjira mundu witu ndona tatu kubangana na mwanake uriko otiga arathire anjiriire ati nani ni gukorwo ndina handu no riu ri ndinakorwo ndina handu no ndikiri ona mwihoko maundu ni makwagi ndegwikate na maundu magirite mwena uyu ni magirite kwi mundu wo ngabana leo ati no atwandikire imwana igire ithatu nditiguo auga nä ndä rambä rä irie twandä re andå ona gacuä twandä Ngai amurathime uga muthere nä twamå rekereria